Ngwatanĩro ya atongoria a mũng'ethanĩro yugĩte nĩ hotorete gũkonia rũkũngũ President William Ruto ithurano-inĩ nini na nene iria ciũkĩte gũkũ makĩmũkĩrĩra nĩ kũnyũrũria mũng'ethanĩro. I have heard William Ruto bragging that with the demise of Raila Odinga he has no opponent. I would like just to inform him that we are not his opponents. His opponents are the people of Kenya. And the people of Kenya have gone nowhere. We are just doing what the people of Kenya want. Matongoretio ni mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua, atongoria mokereire president ni kuga ndari na mũng'ethanĩri, kuona mũng'ethanĩri wake munene ali mutigaire Raila Odinga. Siku ya leo tumedhihirisha wazi kama muungano wa upinzani ya kwamba tumeamua tutaungana, na yale tumefanya siku ya leo kule Magarini, yale tulifanya kule Mbere, na yale tumefanya Malava na hata Narok, inaonyesha wazi ya kwamba we are serious about our unity. Marauga urumwe wao uria marĩkĩtie gũthimida nĩ ũkamateithĩrĩria gũkanayũkia ũhotani ithurano-inĩ nini ciũkĩte, amu nĩ maiguanĩire ahũrani arĩa magatitimũrana na mbũtũ ya ang'ethanĩri ao. We believe that their combined effort will secure a win for the united opposition. And so it has not been easy, but that's what we have agreed on. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni.